Thabarĩ-inĩ ĩno ya president no tũronire gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga akiumĩra na akĩaria mũno no camba na nĩguo ndoigire tũtingĩ expect gavana age gũthiĩ mũcemanio-inĩ wa president. Nĩguo. President nĩ ũmwe na gũtirĩ president erĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na president etagwo President William Ruto. Hĩndĩ ĩrĩa president oka gĩcigo-inĩ gĩaku wĩ gavana, amba wige maũndũ ma siasa thĩ nĩgetha ũkĩmũnyite ũgeni na nĩgetha akĩrehe maũndũ marĩa aiga nĩ ararehe, nĩgetha ona ũgĩgacoka gũtuĩka nĩ ũkoria kana maũndũ nĩ mekĩkĩte rĩ, ndũkerwo we nĩ waimĩrire. We warĩ ho tũkiuga. Ndũkerwo nĩ wabingire. So Kahiga kumĩra kwĩra president karibu kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gaka ti kaũndũ koru, nĩ kaũndũ kega. Kĩrĩa kĩratuonia he ũndũ nĩ mĩario ĩrĩa Kahiga ararĩtie. Ũririkane gavana othe nĩ makoretwo makiumĩra mũcemanio-inĩ wa president na gũtirĩ mũndũ ũraria maũndũ maingĩ, nĩ mĩario ya Kahiga. Ũririkane Kahiga nĩ mũndũ waragia na ũrũme na ũhuria ndaka, nĩ ũkũririkana akiuga baya baya kama baya baya maũndũ macio mothe. Na nĩ mĩario aragia no camba mũno, arutĩte nginya mĩkiha maita maingĩ. Ngeciria ekaga ũguo nĩgetha akorwo akĩandĩkwo mohoro-inĩ, tondũ akiuga maũndũ macio nĩekwandĩkwo mohoro-inĩ. Rĩu ningĩ aria mĩario ya kwĩra president na ũrũme ũrĩa wake tũkenderio guoya nĩ mũndũ ũkaga gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrĩa itoĩ nũ ũrendagĩria president guoya, tondũ ndigwĩciria he mũndũ ũngĩhota kwenderia president guoya. Na guoya ũyũ nĩ ũtindaga ũkĩarĩrĩrio. Ona no ũcio ũngĩhota kwenderia president guoya? Nũ? No ũngĩra president agoke ndiũkĩũĩ Kahiga no arageragia kuga no he ndũmĩrĩri araheanaga, na Kahiga ndũmĩrĩri ĩyo actually ndaheaga president. Kahiga ndũmĩrĩri yake he kĩndũ gĩtagwo dog whistling. Ndũmĩrĩri ya Kahiga ti president weragwo, he mũndũ wakinyagĩrio ndũmĩrĩri ĩyo. Na rĩu ningĩ mũthenya wa ira aracenjia mĩario yake. Auga tiguo augaga. Aroiga ndanoiga ũguo. Aroiga ithuĩ tũtirĩ tũrehera mũrũgamo-inĩ witũ. Andũ a Mount Kenya nĩmaimanĩtwo na thirikari. Ona president tiwe kingpin wa Mount Kenya, nĩ kingpin wa bũrũri, tiwe kingpin wa Mount Kenya kĩrĩma kĩnene. Ke ngwĩre, nĩ ũkũrĩ mĩario nĩ ya Kahiga araragia president ye oima. Ĩyo nĩ mĩnyonyo. Ĩno nĩyo mĩnyonyo. Nĩ mũnyonyo mũhagĩre. Ĩno nĩyo mĩnyonyo. Kahiga nĩ mũndũ wa thirikari na nĩ mũndũ wa president, which is good, tũtiraiga nĩ ũru, nĩ wega. No rĩu mangi Kahiga nĩ mũndũ wa President William Ruto. Yes. Na ndũgatiga kuga ũguo. Nĩ mũndũ wake wa thĩinĩ. Maũndũ maya araragia mũthenya wa ira nĩ kĩbunga macho. Yes. Mambe mũhumbĩrwo ũguo. Nĩ kĩbunga macho atĩ athake ũguo atĩ rĩu ta ũĩ nĩ ngima ũraira. Tondũ Raila no atĩ rĩu atĩ tũreke nyambe ndĩmahinge maitho, nyambe njage kũmonithia. Ndakaruma. Kahiga nĩ mũndũ wa thirikari. Nĩ mũndũ anyway, na ti ũru, by the way, it's good. Ĩni. Rĩu mũnyonyo nĩ wahagũrwo. Gaka aratũhagĩrĩra atĩ hihi tũtieherere nĩ tũranĩtwo mũno. Ĩyo nĩyo mĩnyonyo. Kahiga ũrĩa waiyo nĩwe. Yes. Mũnyonyo nĩ twarũnda. Mũnyonyo nĩ mũrũnde.